Kwa mĩaka mĩingĩ rĩu, arĩmi a kahũa guothe bũrũri-inĩ makoretwo mategwĩkĩrĩra ũrĩmi wa kahũa kumana na hathara ĩrĩa makoretwo makĩona ona thengia ya gwĩtungumania. Ĩndĩ kuma thirikari yatabania mogarũrũku ũrĩmi-inĩ ũyũ, arĩmi mathiĩte na mbere na gũcokereria mĩgũnda-inĩ kuona nĩ mũmera ũmathondekagĩra baida na oho gũthondekera bũrũri kĩgĩna kĩiganu. Na nĩguo gũthaitĩra mũrĩmi ona makĩria, thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere na kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ, mĩtaratara ngũrani ĩgĩthiĩ na mbere na kwarahũra ũrĩmi ũyũ matũũra-inĩ. Minista wa Cooperatives na Ũnjũria Nini Simon Chelugui ahithũrĩtie thirikari rĩu nĩ ĩnyitanĩire na bũrũri wa Norway harĩ gũthondeka thoko makĩria na ũguo kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ. We've seen production in Thiririka move from 1.2 million metric tons to 2.4. Kibiriku in Kirinyaga, we've seen production move from 1.2 metric tons to 4.8 metric tons. This is a clear, demonstrates that the cherry fund subsidy that government came with 2020 has gone a long way in improving production. Akĩaria icera-inĩ rĩake thothaitĩ-inĩ ya Thĩrĩrĩka Gatũndũ ya mũhuro marĩ hamwe na minista wa ũthii wa na mbere wa kĩmabũrũri kuma bũrũri wa Norway Anne Vinem, Chelugui augĩte thirikari nĩ ĩgacĩrithĩtie mũbango wa gwetha thoko mabũrũri-inĩ ngũrani, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kuongerera baida ya mũrĩmi na njĩra nene. Aware of other case, other jurisdictions like Ethiopia and Colombia who are really reaping. Farmers are really making money through this crop. So it's our desire and wish as government that we also give farmers the same value that other farmers elsewhere in the world are benefiting. Mwena-inĩ wake Minista Vinem augĩte thirikari ya Norway nĩ kũnyitanĩra na thirikari ya Kenya nĩguo kũrehe bataraitha na njĩra nene o ũndũ ũmwe na gũtura mĩeke ya thoko. But with the right inputs like fertilizers, we really can increase productivity and make sure that the small scale farmers get more money in their pockets. And Norway will partner up with our good friends in the Kenyan government, with private sector, with cooperatives, and make sure that Kenya can produce a lot more food for its own population. Mwena-inĩ wao arĩmi makiuga nĩ macokete mĩgũnda-inĩ na gwĩkĩrĩra ũrĩmi wa kahũa kuona thogora wa mũmera ũyũ no ũthiĩte na mbere na kuongerereka. Enda mũno tũkorwo tũkĩ twĩ unit ĩmwe na Yara korwo no matuonagĩre fertilizer in time rĩrĩa twenda fertilizer magatũrehera, no nayo ndĩgagĩkorwo ĩna goro tondũ rĩu fertilizer nĩ ĩthiĩte goro mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.